Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathĩte kwambĩrĩria kwa mbura ya El Nino, na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka nĩ morĩtio kwĩhũga. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩgũmagĩrwo nĩ matuĩka na mũiyũro wa maĩ, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩmenyerere. Thirikari ya kaunti nĩ tũrathondeka watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhĩtũka mweri ũyũ wĩtagwo emergency fund, na watho ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtungata andũ ta acio kũrĩa gũkũgĩa matuĩka makorwo atĩ gũtirĩ na njĩra nene mũndũ aragera nĩguo one ũteithio. Kũringana na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na Edwin Mugo wa Mathioya, maugĩte gũtirĩ hĩndĩ kwagaga ikuũ, nyũmba na indo cia andũ gũthũkanga rĩrĩa kwagĩa mbura nene, ũndũ ũrĩa rĩu mũingĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera. Mahande mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩgiragĩrĩria floods. O ta ũrĩa twĩraga andũ mahande, rĩu arĩa mahandaga ng'ongo-inĩ mamenye nĩyo megũkorwo me kĩguni kũrĩ andũ arĩa mahandaga kũrĩa kĩenda njũĩ-inĩ. Nĩ tũrageria kuona ũrĩa tũngĩka na mbeca cia emergency cia GCDF gwĩkĩra gabions especially kũrĩa gũkoragwo na matuĩka macio kuhakikisha nĩ twa minimize damage. Marauga ta thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte gũtigĩrĩra gũtinaumĩra ũgwati, ĩndĩ kũingĩ mũingĩ no ũrona ta gũtarĩ na wĩharĩrĩria mũkinyanĩru. Morĩtie honge cia gũthaitĩra mĩtino nacio kwĩharĩria wega. Marĩtie maya mwena wa Mananga gĩcũa-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa maratugaga akũrũ na mĩrĩngĩti na irio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mananga Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.